Mathai-inĩ ma rũcinĩ nĩrĩo mũtino ũyũ ũhanĩkire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana na kũguraria angĩ. Lori liko imeteremuka na Nissan liko imepanda. Sasa Nissan iko overtake karudi pande ile ingine, lori nayo ikahepea pande ingine, sasa wakapatania kwa kũringana na arĩa mauma ho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ngari ya matatũ ya sako ya Mark 1 na ĩrĩa ĩgũkuĩte arutwo a thukuru wa airĩtu wa Chogoria yerekeire Nairobi, ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩgũkuĩte waru. Nilikuwa natoka Kabati na ikilekea soko ya Makutano. Ilikuwa wakati asubuhi, kulikuwa kuna drizzle. So nilikuwa nateremuka kwa mteremuko. Na kuna trailer ilikuwa iko on my opposite side inapanda juu. Na kulikuwa na jamu nyuma ya trailer. So kuna Nissan ilikuwa imebeba wanafunzi, ilikuwa nyuma ya trailer. Akaona niko polepole na trailer inapanda polepole na jamu iko, akakuja na nguvu. Niambio, "Waje mimi nitoke nje ya barabara." Nikatoka nje ya barabara miguu kama ine kwa barabara. Na yeye nakuja kanigongea nje ya barabara. Agekira uhoro uyu mukode, komanda wa gicigo kia Murang'a ya Muhuro Alexander Shikodi augete arutwo atatu na dereva wa matatu niyo makuire hau hau, nao arutwo angi 13 mararigitirwo thibitari-ini mwanya mwanya. Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Thĩka, rĩera rĩa kĩeha nĩrĩo rĩkũmbĩte kuo arutani a thukuru wa Chogoria na amemba a bamĩrĩ cia arutwo arĩa makuire makĩhotwo nĩ ruo. Na tũaciari igano na form 3 tũtwetire kũjoini aciari acio tuoka gũkũ Thĩka level 5 kũrĩa tũkorire airĩtu arĩa atatũ aitũ makuire nĩkuo marehirwo. Tuona wega tũikare no aya makuĩrĩirwo haha tũhote kũmahoya metĩkĩre tondũ mahinda nĩ maya ma Christmas. Wetereire mwana waku wacoka ũkaigua mwana waku ũretwo mocarĩ, ĩkĩeha kĩnene mũno. Matereba na ahũthĩri angĩ a barabara nĩ marathingatwo magĩe na ũmenyereri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma Christmas rĩrĩa rĩgũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ. Kwambia madereva wenye wanaenda na ngari hii barabara waache mbio mingi, kwa sababu tumeona maafa nyingi zimefanyika kwa hii barabara, watu wanatupa mioyo yao. Na hatuwezi kuendelea na kupoteza mioyo ya watoto wetu ama wa umma na jinsi namna hii. Kama vile sheria ilivyo, inafaa wachukuliwe hatua kali ili tusiendelee na kupoteza mioyo mingine haswa msimu wa Krismasi. Matigari ma ngari ĩno ya matatũ matwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makũyũ na ũthuthuria nĩ wambĩtio. Ngĩribotera Inoro TV, Getũ Wangarĩ Maria wa Mũigana.